Kiama kia mubira wa maguru wa akuru bururi-ini Kenya Grannies Football Federation ni githaganitie mbitika cia muthako uyu guku Moro, uria aria manyitite itemi ni atumia a ukuru wa miaka 50 guthie na iguru. Ni mbitika iria iraguciriirie magana ma eroreri. Mugeni wa gitio ari mubunge wa Moro Kuria Kimani, uria ugite mbitika ta ici ni iguteithiriria akuru. Ukitaka kuavoid kwenda hospitali, ukitaka kuavoid magonjwa ya health, kuwa kama hawa grannies. Piga mpira, piga tizi, tembea, kimbia na utakuwa vizuri kama hawa grannies. We are very privileged to host 35 teams across the whole country hapa Molo. Athaki ni makenereire muthako uyu, makiuga ni umateithiriirie kunogora miri yao ona gukurania meciria. Tukenete gukorwo tie guku, ni tukire mithako na tuhota guthaka na timu ira tuhurire bao 7 kwa kifugo na twakenera horo ucio. Tumekuwa na walimu wazuri wenye walikuwa na coach, hata afya yetu sasa tunaona inaendelea vizuri. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici timu ya atumia kuma Joska kaunti-inĩ ya Machakos niyo ĩyũkĩtie ũhotani, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ timu ya Kipsoen kuma kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, nayo timu ya Kabianga kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru ĩkĩnyitĩrĩra namba 3. Aya atumia arĩa mũikarĩte mũciĩ mwĩna mĩaka ĩno itũ, angĩ matiraima nyũmba na angĩ magahĩtũka hau tũthakagira makona tarĩ rĩngĩ ũndũ ũtarĩ ona bata tureka. Mazoezi macio tureka na guthaka tũthaka ni maratuteithia ki mwĩrĩ, ugima wa mwĩrĩ, atwako tukinyitana maũndũ-inĩ mangĩ. Niko na wamama wengine wa 75 years walikuja wakiwa pabaya, lakini saizi wanatembea ni kama tusichana. Kuna wengine walikuwa wanalia magoti, wanalia mgongo, sukari, pressure zote zimepunguka. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.